Mihang'o ya guthamira thoko-ini ya Karatina igithie na mbere. Na wendia na uguri onaguo ugithie na mbere mena ngurani ya thoko eno iria niyo ya keri unene gitaro-ini kia Afrika. Kuri amwe ni kiroto gikinyaniru na undu uramacanjamura ngoro makiona ta meyaurite ukombo uria maratuire thoko-ini nguru. Tukenete muno ni undu wa thoko eno. Wa mbere ni gutheru na ni tweherera ndoro, undu ucio ni utukenetie. Tukenete tondu tumite ndoro-ini nginya irio ni kwa wingi no kuria turaria guku gutie na uru guku. Na oho magakenerera wendia wao makiuga ati biacara ni roneka ta ikwihanda. Turahura wega na ni kuiga ni tondu ni turokire ni muthenya wa keri kwoguo biacara itu ni kuigoro wega na ni twiri aguri ni meguka. No angi ni gucakaya maracakaya makimenereria muigana wa haria mahetwo na uria guikaire. Ira turi guku ni tukunderi muno na andu matirahota kuhituka wega. Mundu uria mwena uria agioka kugura mwena uyu ungi ndikurako kwina githina. Ndiaga kwende kuma ngiri ciakwa 3. Muthenya wa thoko utari wa thoko ngendia 3. Muthenya utari wa thoko ngendia nginya 5. No kundu guku aguri nginya ni maretigira tondu nginya matiramenya makiingira ni marorira njira-ini maikuruka makarigwo ni kuma angi makarigwo ni guikuruka. Njega no indiriu ri ina heho nyingi muno na tena nginya ona kwa turenderia mboga ri nginya na aguri matiramenya kuria turi twina guku the biu rumu ya the biu. No thina to ucio gukagia na mateta maingi muno undu ukonainie na cioro makiuga ati ti kihoto mundu kuriha gutumira kioro undu mataramenyerete. Guku basement gutire kioro ona kimwe koguo mundu anginyitwo ni kahinda arabozo guthie ona kuria iguru na athie kou ni kurarihio ciringi 10. Kioro ni turarihio tutingiona mbeca cia kuriha kioro uguo nigo tutarenda na tukihingurirwo mai tondu miberethi ndirona ina mai. Na makoria thirikari kuingirira ndeto iyo niguo magie kihuruko riria me mihang'o-ini yao ya wethi. Thabari ya miaka kenda ikahuana ta yathira, wendia na uguri ugithie na mbere thoko-ini ino njeru ya Karatina. Kuri na amwe marakena na angi makaigua mataiganarite. Handu-ini ha Inooro TV ndi thoko-ini njeru ya Karatina, njitagwo Martin munene.